Taru ona mugegura kia umuthi one PCA ugikorwo mutungatiri wa PCA ona mwirutanirie kana wa Anglikani kana waku mugie kia handu ro ukiria taito yo yo ka headquarter ya headquarter eni na nikio uigwa mukiri hasesi na kuria returns oh yes todo shira nyu ikare uri registered under no anyita no ruta igiuma idi thogothania ga kwa bypass okay ta ole ndegete muingire riu inywe na ciana ciakwa iria cigwa kwa mucii mwana the same uri ingiendia gwakwa no gwingiendia haha mutumia na ciana batigo makiria thina na nikio wonaga pastor tuge kanitha pastor tawa kanitha wa ID kana pastor wa PCA ndangikira mbica hau tondu no heo transfer anytime urigo urekera mbica wiri anduke ningi no transfer yo urekera mbica ngo hau na riu ni no njigwe riu ni ndaruto kuria ngoragwo kamori kareho riu kwanja gwikira yake na nyina wanju ningi message ningi kanitha ni hao ni amwathani Sorai mutharaba ko he mbica yagirwo korwo igikirwo kana ruri sorai mutharaba ni mwathani ona ikirai mutharaba andu maririkanayo nyumba iyo ri maroka kuririkana gitumi kia mutharaba na nikiona andu makiworship Ngai andu tondu aikorwo kanitha-ini yo kiingira urakora mbica ya mutungatiri nginya na hatire mutharaba nginya ikagurwo nginya screen ini acenjanagio yes ukona umuthi mwana thutia blue screen-ini rucio ki perspective ya mundu igikinya haria iramba kuringa udona ugu ndakora tu urahunjia kuria one tiwe mwene tiwe injiri na sama ini ni kuga ni kuheria Jesu giti-ini giake kanitha-ini gigikarirwo ni mundu we thiku ici twetagwo daddy na mam daddy na mam no imagine ye hujagiria tumia mena mega 70 yake daddy ndagitikira manake riu ni akenari acio cio manjita manake niguo ngai au baka anaira gore mundu ngi mwanake we ni pastor pastor hako wito mwanake na ni wega tondu riri ndugatari niki gituma twetwo ndungata it is for you to serve not to be served yes very true Jesu tiwe wathambirio maguru no wathambanirie umuthi ni atungatirie igana angitambine bishop igana angitahunjia kiothe tuiguage ati hi bishop yes thank you so much yeah uyu etagwo pastor Gikundo niwe pastor in charge yes wa kanitha itu Asorai abia maguru Nabia maguru na kuva Thorai kumira rami Masorai kuria maguru no kuiga burgani ciero na uthutha kuiga burgani cieto ndwe kuri makao kinya na bodyguard kuri ba bodyguard ukaigwerwo guthambia pastor wazima man na wa don home ndukethambia pastor wa don home is significant kuria yangi othe kuria yangi muthe mundu ethambie trust service it's the same purpose yes no halaita kitiri muthambi nyothe ndamuthambi nyothe you know it will take time off yes let pastor Mark let me wash ni masajagia maritwa umeta kwanyu ugitagwo Karemeri let me wash Reverend Wonderful no gidoni ya alafu joke Reverend Liberty ni masajagia maritwa makoro mahana ta representative makoma representative ukaigua mutungatiri Gikundo mwigire mai kugwa Sunday nero ome you see serving God no ginya eto humble yes serving God no ginya eto humble it doesn't matter kama yes kana umali mozini ni we pastor remember yes the service of God is not changed by class yeniguo inu yo muthe kama kuri mutungatiri utangithi guthika muthini niguo ona ni oragia ati no curakuire ati no curakuire kiru no na cucu uria wandaga maitho cucu uri kucio no na cucu wi ho wakinya kanitha agacunga uri family yake ni iriku no na mwana kero turameithikiri ukiingira kanitha-ini itu
ukaigua ni ucio okay guonia thimu hello Pastor Kamori thio thikere socio ndiraigua urarikana na ndiramumenya wega thio thogothania hau uguo ono le gwika ona makuhe mwe oya hatira thina. You see, serving God is not changed by our class. Ndiauga ati atungatiri mabatie gukorwo mari athini na ni undu wa gutungata he kirathimo kiria Ngai aheaga atungatiri. Mutungatiri gukorwo ena Prado, mutungatiri gukorwo ena Mercedes ti thina tondu onake ni mundu na no akombe, ona angi ni mathia bengi na magakomba. But remember, the service of God remains unchanged. Yes. Na umuthi nigetha topic iyo ni turi miaria ria turi uka uhoro wa gutungata we had no ginya tungia set pace no ginya nigetha riri ngondu cia mwathani itwarwo wega muthenya wa umuthiri ngi tukorio no wamenya riu Ngai agutwita mugambo thiini wa ruciaro ucoke ukire generation na no ugo ndiraria ndwendetwo ona thaa ici ni hurirwo kanua ku micii ona he wokirio ero atiriri ndukire igure aitira matu ndukire ahura muthenya witu wa deliverance umuthiri gwo tucabanagia umuthiri Ngai umuthiri gwo ndimarutaga ndai muno riu ri ni turari haha no umuthi is a very super day. Try introduce our next topic. Na ino topic ito no ithio na mieri iri tondu is a very deep topic. Very true. Ira try introduce muthenya wa umuthi kama uturari haha kwaria uhoro wa kirathimo. Yes. Na turathie mweri mugima na di uhoro wa kirathimo di utirihite tondu utirihagira TV. Ntugubanga na mundu gwitwo ithe wa muhindi Martin Janet tumenye riria tukutiriha uhoro uyu wa kirathimo to tutirihagira hau. Very true. Umuthi kiria kiratuma wone andu aingi makihinyiririka kiria kiratuma wone andu aingi magikuirwo hakiri uguo raigwa tukiaria umuthi gitumi gia twaria miario twaria tondu niyo farada ya discussion ira turaingira mweri-ini uyu ungi uroka niguo umuthi ukamau kiria kiratuma akristiano mabango raini na magatonywo muhuko makiria umuthi kiria kiratuma andu mahote kunyiteka wega gucokio unduire-ini ona uria utagiriire kiria kiratuma wone andu magicokio cult makoyo makaherio witikio-ini wao tondu ni marahota kunyiteka raithi ni kiugo kirumi umuthi uyu mundu enda umwitigire arakwira ndarora ndona we kwanyu ni kuri kirumi so kuma umuthi na mweri uyu ungi uroka turaria uhoro wa kirumi. Yes. Nigetha andu makiinuka Christmas nigetha andu makiinuka thiguku nigetha andu makiuma America makiuma Middle East makiuma Germany makiuma ko makiuma Asia ganako othe mundu oke oya atiriri ni ndari murathime kana ni ndari murume niguo kama ukiragira tuma wigu andu makiuga atiriri marathire na haha Kiambu maratonyo kamucie marero marute mburi na marero anga mahihinye na marero anga mathie macerere mama wao na marero anga matware ciana ikinywo mikonyo na marero ati anga matware muiretu anga ahethurwo kou ni kuruithio one marero uguo tondu kuratwika ni mari thiri wa macuwe na magukawe na niguo tumite makorwo me kirumi-ini niguo uguo ri hinde tumire kwirwo atiriri niĩ ndĩ ndagĩtarĩ kuma Tanga nyendagia kuiya indo ciitwo igacoka one hinya wa undurume arume othe makarora kou tondu gathina kao ni kagwetwo hau na niko kamarimitite gukorwo magikena othe makarora hau mundu ategagwo na thina wake. Very true. Na hindi ro kugweta kirumi-ri na hihi mundu anakuithia mwana-ri na ringi ona mwana ucio ni guikarira aikarire ihu muno mwana waku agikiria thiko nyingi ihu akiria na ta mweri
ukoragwo ari ngai munene muno mwana ucio gutura muoyo na ringi mwana ucio akuire ni gitumi kiu riu wewe ungirwo na tondu nwana na bata na mwana ungiuka mundu akuire ukoragwo we kirumi-ini na nikio raciarire karigithathi karakua ni ukuingira box tondu wategwo na thina uria winaguo umuthi ungitandora macinirwo gikomba umere uhirirwo nduka 3-4 na umane atiriri gikomba umuthi ungihirwo ni nduka ri na ni gwaka urakite ri ndugucenjia position ugwaka oro hau ugwaka ringi na ugwaka oro hau angiko mwariganitie na mundu ucanjaga betiri ri no cio ricanjaga na no cio ricanjaga tondu nake akoragwo hau ri na ringi gwake niguo kumaga sparks igacina ri wahirwo rita riu ringi nario hau onake agecira no kuhirwo ahiririo na mwaki waumire gwake riu kungihia maita mana matano ri witwo wirwo wa JT ukahaha kehuthira wa JT tondu ni mushirika wakwa ikara wa JT ingira mutumia ucio ni kirumi kimubuataga no aingire box ni undu wa hathara iria anathie maneguo andu maikagio boxi na gathina karia menako umuthi ungira mundu uthiaga na bahasha Nairobi oro muthenya akihangaga wira umwire ni kirumi ukoragwo nakio na nikio tonaga wira ukana 2,000 kanitha-ini ngurute kirumi-ini kiu ni eguka tondu wa mutega na thina wake gutire thamaki iri ategwo na bubblegum thamaki itegagwo na kamunyongoro ndungimigitega na bubblegum ndungitega thamaki nako thamaki itegagwo na kamunyongoro tondu niko irio ciako na hindi ria thamaki ikwereraga iria-ini niko ekwagite oguo haria yakonera ri ndirikanaga hena bait ya kumenyita ionaga o kamunyongoro oguo niguo Kristiano macokete makahana marategwo na gathina karia menako ukera mundu atiriri we uria ndona kiria gitumite ukinyie miaka 45 utari wahika na nduonaga muthuri ni cucu wanyu waririe miario the spoken word ni cucu wanyu augire na akiuga ritwa riake anga kiki na nikio koragwo hano ikoguo thiogore mburi umetware hana kana uthie gaburi-ini gake wohe mburi iri nyeki hau thiko 2 wone maundu makiohoka riu mundu ucio ri nena bata wa family ri nena bata wa muthuri ri what do you expect in short desperation niwe mutonyetie haria kama ureke ngwire muthenya umwe Jeremia ni oririe nyina ciuria akimuria atiriri na no tuguthoma tondu tuguthoma o muhari umwe ni ngathie na mbere na sermon ino riu kwambia muthenya wa Tuesday Jeremia ri ungithoma Jeremia 15 thoma muhari wa 10 na 11 no thome kahora Jeremia mutwe wa verse ino irauga Jeremia guteta hari mwathani kamwari ga 10 thiini wa Jeremia 15 irauga atiriri maitu kaĩ ndĩ thĩna-inĩ ucio ni Jeremia ororia nyina mami kaĩ ndĩ thĩna-inĩ tondu riri Kamau kirumi-ri ungithoma definition ya kirumi andu aria manandika mandikaga atiriri it is a solemn utterance intended to invoke a supernatural power to inflict harm or punishment on someone or something ni miario mirito ikoragwo ekuite uroho ikoragwo ekuite hinya ya gutindikiriria mundu thina ana kana mundu kana kindu hindi ria kirumi ni kuga atiriri ni ciugo ciauma kanua gakwa ndacitindikira Kamau arie thina gutire mundu wanarumwo agie mbia ati nie kirumi giakwa Kamau ni maundu macio wanjika ngai agogutongia ati ndirogia mbeca itarathira arauga atiriri it is a solemn utterance ni miario intended to invoke ni gwikira a supernatural power yani mahinya meho maki unduire maki utene matangimenyeka mekiragwo hari mundu nigetha matuike thina kiu nikio kirumi iyo niyo definition ya kirumi oguo mundu wi kirumi-ini ri aungihuthira kiugo thina ni ukunyitia mundu na ihenya muno mundu wothe tha icio urirarira ni raithi kumunyitia umwirite ni ari kirumi nikio arararira mundu wothe wikaraga geto ni raithi muno kumwira ni akoragwo under a curse nikio ikaraga nyumba ina cotton mundu wothe hake agerete sewage ni raithi kumwira ni kirumi nikio ikaraga maundu ta maya mundu wothe wina mwana kionje ni raithi muno kumunyitia tondu ena thina haha uroneka Kamau ni tuguthie tukiroraga tuone atiriri niki kiratuma andu mahuthire kirumi tarika excuse kega gaguikia andu box maneguo ati tondu mutumia nduri na mwana
ukerwo ni kirumi na tondu ngoro yaku niguo erirĩirie rĩ ni ukuingira mutego-ini na ihenya ni ukuingira haria na ihenya ni ukuma ukristiano-ini urumirire unduire utaramenya ni tondu ugikinyira mwana ucoke uthie kou mburi ciaku ire o 4 mburi ciaku ire o 5 ucoke wendo na hona ugutura wi ngombo ya magongona tondu we ni waga kiria wabatie kugia na tondu ndari purpose ya Ngai ugie ona ndumenya kana wi kairitu we ni warwarire murimo mamu anyu atwarwo thibitari gugituika urutwo ovary na ndihethukaga tathara uguo gutura wi ngombo ya magongona o ukinyagira mwana no ndui we hihi ovary yaku ndikoragwo ho na mwana ndakuagwo na ng'ong'o mwana ndaciaragirwo makai-ini mwana ingiraga ovary nigetha ugie ihu na ringi ni arutirwo that means we ti mburi ugutura wi ngombo ya mburi icio ugiethaga mwana na thina waku nduri hau thina waku ringi wenda ima niguo creation nere thina na ni tugakinya kirumi gia creation na ni tugakiona tondu riu ri kama uri ni waguthirwo kuguru ukionja ugikirwo cuma what do you expect githe ti uthue no nginya uthue tariu ni tukoragwo na muthuri murata witu wetagwo Njenga wa ciringi yanga ugwika atia riu Njenga ri ukimwira ni kirumi ri ithe ti atura na goko agubuatite ukamwethere kuguru straight ukuruta ku gutingioneka na Njenga ni mutino kana kiria kana kurwara ugwika Njenga atia yes ukumwika atia no riu thina ucio wake agetha kihonio no ature aruta magongona gutura arutaga magongona akinyagira na nikio gutura atikirwo advantage ya kwiragwo ni kirumi kiugo giki gitagwo kirumi ri ni kirahuthirwo thiko ici ukanyitio nakio na nikio tukirora riri kirumi ni ki yes ingituika kana ingira kirumi-ini atia niguo ingicomoka atia kirumi-ini yes tondu njiragwo ni twarumirwo ugakora muciĩ waciarwo twana twiri kana tutatu tutararia mundu umwe akamenya ni agia karima ga kuria maica-ini make mothe kamwitoro riondo ciana icio igatura irutĩrwo magongona igutura muciĩ ucio guturio wi ngombo ya magongona umuthi kuri andu marathie Kareni na magathie Runda angi moha nginya itambaya ta cia Korino macabithagie kiungano kia Korino magutura na itambaya cia papo na yero kwene na tia ona tia Korino na tia witikio wa Gikorino maturagie itonga na guoya tondu itonga ni cia tongire na cietigirite gukua cigatura cieritwo ni mwana ni mwaciarire mwana wena ringi arohete kwa nyama cia kana kena wathe taringi autistic uguo kana autistic na ni guciaragwo ciana ta icio ona America genius iria nene ciikaga science ukora ingi cina autism niguo mundu akamenya kuna ni gwaciarwo kana kena autism gutura kou ni kirumi agathie kainvoke guoya na no twarwo atiriri kirumi ni miario invokaga ruo na kieha muturire-ini wa mundu egutura gwa itonga amenya ni muico wa mweri akamenya ndoga kou kirumi giki mungia kwikona nona kirumi giki mwana uyu ona no athie na ringi no mwana wa mumu wa itonga na gitonga kia uhurukire Runda riu kimakaga no gukua na nginya gitonga gikerwo atiriri na wakararia nduicoka mucii riu gitonga ri gituraga hau na bahaca ni guoya uria watonyirio ukiinvoke thiini wa mundu tathikiriria Jeremia arera nyina atia Jeremia aroria nyina atiriri ati maitu kaidi thina-ini wanjirire niki ndurengararanagia na ng'eng'anaga na andu bururi-ini wothe iwe wanjiarire ndure na thina ng'eng'anaga iwe ng'eng'anaga tathikiriria kiugo kiu angikorwo nduiguite kiugo kiu gikigwetwo ni ithui atungatiri wendo thikagiriria tondu kiugo kia kihũthĩragwo raithi kanitha-ini nigetha uke bait-ini ni riri kwa nini unang'ang'ana na maisha yes you see akimuria atiri ndure ng'eng'anaga na andu bururi-ini wothe ta ikuruka kauga atiriri ati na ndire na kindu ngombithitie mundu igwe ndire kindu ngombithitie mundu kana ngakomba mundu ona kuhana uguo andu othe no kunuma maranuma igwe nie ndire kindu ngombithitie mundu ona ndire kindu ngombete yes ndiga nuranyita na hindi ngi juzi ri andu marauga atiriri ni marerwo cucu wao ni ari thiri na wendo akombire cucu wanyu na ndakwirire ugakombithie nie ndire ndakomba na ndire ndakombithio na ndire ndakombithania no riri mundu wothe ndaumirira ri no kirumi tugathie na mbere na horo ucio kwambiriria muthenya wa Tuesday riu hau ri mundu anyite oguo mundu ni anyite wega oguo uma Tuesday
tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ yes ti ũrĩa gũkoragwo no nĩ ũkũhoya na ndagĩka ĩmwe